Kuringana na uthuthuria uria watabanirio ni kambuni ya TIFA gatagati-ini ga tariki 25 mweri muhituku nginya tariki 9 mweri uyu, namba nene ya Kenya maugite mwaka uyu urari muru muno kiringithanio na mwaka wa 2022 maundu-ini matiganite ta ngarama ya muturire iria gicunji kia 87 hari igana kia AKENYA maugite irari njoru muno. Gicunji kia 6 hari igana kia AKENYA makaugia irari njega riria aria maugite rirari na ugaruruku o wothe na mwaka muhituku ni gicunji kia 6 hari igana. Gitumi kingi kigwetetwo ni kwaga kwa mieke ya mawira ni gicunji kia 65 hari igana kia AKENYA. 16 hari igana makauga mieke ya mawira ni iragirire gukira mwaka muhituku. 17 hari igana makauga gutirari na utiganu mwaka uyu na mwaka muhituku. Mieke ya kuheo ngombo ni undu ungi ugwetetwo ni gicunji kia 53 hari igana kia AKENYA aria maugite mwaka uyu kurari uritu kuheo ngombo ukiringithanio na mwaka muhituku. Riri gicunji kia 24 hari igana maugite kurari uhuthu kuheo ngombo mwaka uyu. No na kuri uguo gicunji kia 61 hari igana kia AKENYA mari na mwihoko mwaka ukitio gukorwo uri mwega gukira mwaka uyu. Gicunji kia 21 hari igana makauga gukorwo uri muru gukira mwaka uyu. Riri gicunji kia 7 hari igana maugite hati gukorwo no garuruku. Uthuthuria ungi utabanitio ni kambuni ya INFOTRAK wonanitie namba nene ya AKENYA matiganĩire na mwerekera uria bururi ukoretwo githie naguo. Gicunji kia 61 hari igana magikira undu uyu mukonde gukiringithanio na gicunji kia 55 hari igana aria mari na murugamo ta uyu mwaka muhituku. Riri gicunji kia 18 hari igana maugite bururi ni uratwarithio wega gukiringithanio na gicunji kia 16 hari igana mwaka muhituku. There's a lot of growing concern because of the Kenyans believe the country is not headed in the right direction. If we check over time, and this, when I say over time, I'm only considering 2022 December and to date, currently Kenyans feel the country is headed at a wrong direction at 61%. If you compare that with last year, December, same period, it was at 55%. So we see a change of 7%. Kuringana na uthuthuria uyu icigo cia Nyanza, Gicũa-ini, Nairobi na Eastern nicio itongoretie na mũrugamo uyu wa bururi nduratwarithio wega. Riri icigo cia Rift Valley na Central iri na namba nini ya andu aria mari na mũrugamo o ta uyu. So you can see cumulatively every single region feels the country is not headed in the right direction. Ngarama ya iguru ya muturire, kwaga mawira, kuongererwo kwa magoti hamwe na mangĩ nĩ imwe cia itũmi iria AKENYA maheanĩte ta gũkorwo imacũngĩrĩirie kuoya mũrugamo ũyũ. One key takeaway, the supreme issue has been the cost of living, the high cost of living that has really developed the country over the period. And we can see it in the different polls that we've released. Uthuthuria ningĩ nĩ ũmũrĩkĩte ũruti wĩra wa honge itiganĩte cia thirikari kũrĩa mũtongoria wa bũrũri ahetwo grade ya D, mũnini wake akaheo grade ya E, rĩrĩa mamĩnĩsta mahetwo grade ya D, makĩnyitanĩra na mbunge ya bũrũri, Senate na rũhonge rwa magoti. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gũnyama.